na mathina make na ri hatire mundu ngihenania ndaramona tondu ona mundu arenda kwirwo wa maithoti wa ruthiomi kana tigo andu aitu guku thina wa barabara ona nie ndi governor ona ndirakionera kuma rami uguo kiria mahiga maria ahurite ngigakinya ahurite mahiga maigana atia tatara korwo ni mutumia gukuitwo handu agitwarwo thibitari agithi kuheo mwana ndagiahererwo njira ona takinyite ramini ni kurugarugio tututututu kana tigo andu aitu ni riu ni ona na riu yo ni barabara rero ati ni njega ina mahiga kana tigo andu aitu iria etari tondu ni Dominic na njaragiria iria etari guku ona ndungenda gukuhiria koira tondu ni undu moru muno na ni turikanire na Dominic ni tuguteithania nake nginya wira uyu witu wa barabara urike turarikanire na kana ni mukuona turathire turamba turaiga wira ucio wa gucokagira wira wa barabara tukambiriria koira ninge tugacoka noti ninge twathondeka koira tugacoka noti nikio ndiroigire wira wa kuria ngomba kuruta wa mbere kiumia kiria turorete ni mugatuona guku kinari yothe ngurite karavati cia guku hakuhi cia ciringi milioni 6 tuke tukiaraga karavati barabara ciothe twaciara njoke ndehe nginya mahiga maria mekeragwo barabara miena-ini makugiriria mai tucoke ni heanite mbeca oro wodi milioni 3 nigetha twambe twe anake ayothe na iretu wira wa gutema mitaro twambe tware karavati twehe kiumia igere cia kwara karavati kiumia gia gatatu tukirikiriria tondu tuguthio itura tukoya andu akou kurikio guo nigetha riu njoke ndehe matinga ndehe mahiga twanjie riu kuhihinya barabara na njira iria yagiriire tukirikia barabara iyo ni uramenya ona koira mutigacokera haria mwambiriirie riu twathondekete barabara uguo ikinya ria keri riu ni gweterera rami twi hamwe andu aitu tondu riu turithiaga tugeka tukambiriria tugacoka ninge tugakora ninge twacoka haria tutigathie na mbere na tondu ni mui andu aitu akinari na ningumucokeria ngatho mwatuheire wira na nie kwanza mwaheire wira ndi governor wa kana haria angi atatu marari mbere yakwa na marathanire maraikarira giki muraheire miaka 10 riu nie ni hindi ndaikarire miaka 2 wiyurie tumaundu tutu murona tukigeria gwika na Dominic na yange korwo ni marekagwo ni acio mari mbere miaka 10 tungiri haria turi andu aitu tondu tari ni muona irathi ici turahingura na inyuothe ni mwiroreire irathi icio ino irato ECD center ino ni watho wa Kibaki tondu Kibaki akinuka atigira tugaira mawira akigaira thirikari nene na akigaira thirikari ya county thirikari nene kirwo thukuru uyu riu mona primary ucio ni wira wa thirikari nene thukuru wa ECD ni wira wa thirikari ya governor nie mukihe wira tondu twina mathukuru ta maya ma primary 524 524 gutiri oro nomwe urakitwo cukuru uyu wa ECD riu nie tha ici mwahe miaka 2 tu hari mathukuru 524 ni njakite na ngarikia mathukuru 239 na ndina mangi 60 na meri marathie na mbere mweri wa gatandatu ngukorwo ndikitie mathukuru 309 gwaka koguo mwaka wa 2026 ugiconio guo ngakorwo ndikitie ciothe ngahura 524 tuthie wira ungi ni turathie wega andu aitu cukuru twana turia tuka hani mona ndaingira ndamba tugaithia twaina natuo twana turia tuothe tutonyaga irathi ici cia wa matangi twakire citu cia thirikari kana gatonya kou twaigire kakiingira uguo kindu kia mbere thiku 4 ni ucuru mwega wa vitamini gikombe-ini kana kabakuri githe tugo twikaga tukiuga mwana wothe agitonya guku nginya wa mutumia uria ulemagia ibuti guku kana ni mwana wa gitonga othe ni kindu giki tukiuga mwana ucio thiku 4 itumbi ria gutherukio na niguo mekagwo turaiga ona ngikoro ithe wa guku cross road kana karia gathoma guku ndari ng'ombe muthenya wa ramithi ni muthenya wa iria wa ciana ciothe na gutire mwana utanyuaga ni undu mwega ucio ciumia 3 hituku mwalimu ni akomwira na le mureke ndimwirire na kanua gakwa muciari wa kaunti ya Kiambu ringi ndukanagure mabuku ma mwana kana turamu tondu governor ni aragurire mothe ndiracoka ndiroiga ciana ciothe arimu othe aria mathomithagia ciana ici mwalimu wothe riu ni murigo wa governor koguo ndukanerwo ringi urute mbeca cia kuriha mwalimu wa bodi governor no kuriha arimu ciothe koguo mutikarutage mbeca kuriha bodi
ndeherwo biro nĩ niĩ ndĩrĩmarĩhaga. Ndĩroiga arimũ aitũ othe nĩ niĩ ndĩrathomithia makinyie harĩa magĩrĩire nĩgetha magathomithia ciana wega. Mwarimũ wothe wĩ irathi ici ndĩroya arimũ igana nĩ ndĩramarĩhire kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya University mathome o mũndũ ainũke na diploma yake. Nĩ tũrathiĩ wega. Basarĩ nĩo mwagĩrĩra ũmũthĩ, na basarĩ nĩ mwagĩrĩra ũmũthĩ tũmĩbangĩte na njĩra ya gĩtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũheithia mũciari gĩtĩo, ti gũconorana na kwaũrana nguo mbere ũrĩa kũratũraga gwĩkagwo ciari. Wĩna thĩna ũgĩthiĩ kũgĩra basarĩ no ũthire ũkĩhũgaga tondũ ndũĩ ũkiuma kũu ũkorwo cambĩte nginya ha. Tondũ mũndũ mũciari aretagwo thaa 10 cia ũtukũ ũkoima gwaku nyũmba ũgatiga mũthuri na heho ĩno yake narĩ etoro kana tiguo andũ aitũ, ũgathiĩ gũikara kĩrathi-inĩ nĩguo kũrathiaga. Wana waikara no kinyĩre 10 thinacara ũkaigua atĩ basarĩ nĩ ciathira. Werwo nĩ ciathira o maũgethi ningĩ kũria ona ũrĩa waheo nũ, wona ũmwe waheo aheo 5,000 kana 2,000 ũrĩa ũgeretie mũno. Gũkũ atumia aya mũrona haha tũrĩa arathime na mwĩrĩ mwega na athuri aitũ nĩ athuri makĩra arathime no mena hinya. Gũkũ gũtirĩ mũtumia rĩngĩ ũtarĩ na twana twake 5 tũngĩ 6 kana tiguo andũ aitũ. Ĩni no wetanjĩra atĩrĩrĩ ũthiĩte ũkaheo basarĩ ya 5,000 wĩna ciana 5 rĩ, waheo 5,000 ũthiĩ woye ũmwe ũmweherie harĩa acio angĩ ana matigwo nyũmba ũrĩhĩre ũcio na onake ti kũrĩhĩra nĩ thirĩ wa mwĩkĩra ti ndege kĩingatwo agĩcokera basarĩ kana agĩcokera bithi kana tu andũ aitũ. Nĩkĩo tũraigire nĩtwanina gĩthĩna kĩu. Basarĩ itũ nyita maũndũ mana. Wa mbere, basarĩ ĩrĩa mwagĩrĩra ũmũthĩ gũtirĩ mwana wa kaunti ya Kiambu harĩa Kiambu yarũma ona gũkũ Kenarĩ ũkaheo rĩngĩ wa matangie governor basarĩ ĩnyihĩire 5,000 o mwana o mwana. Nayo nĩyo twagĩra. Ona ĩno mwoka kũgĩra ũmũthĩ warora ceki yaku ũngĩona ya 4,999 ndũkoe. Ciothe nĩ cia 5,000 na ingĩ nĩ 10,000 na angĩ tũhete nginya full scholarship. Twa mũndũ aitũ tũnyite ikinya rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ nĩ atĩ mwana wa single mother, mwana wa single father mwamuona mũkanengera Dominiki ũyũ wonie governor. Wana matuonia mena kamĩtĩ yake ũcio ũrĩa wĩ boarding tũrahe 10,000 aikarage cukuru agĩthoma arĩ habithi tũgũtindaga barabara atĩ nĩ aingatwo acokere mbeca kwĩna balance ya bithi na thĩkare cukuru. Mwana wa Ngoriai, mwana wa Ndigwa tũraigire ũrĩa ũtarĩ ithe kana nyina, mwana ũcio mwamuona onia Dominiki form 1 form 2 kana form 3 ũgĩcaria basarĩ. Thirikari ĩno ya Wamatangi ndĩramũhe scholarship athome nginya akarĩkia university. Naguo nĩguo tũreka nĩgetha ciana citũ ithome. Twana tũtũ twitũ mũngerera tũrathoma kĩrathi kĩrĩa tũraingĩrire thaa icio ndatũkora kũu tũtagwo PP1 to tũraka irathi harĩa kĩa PP1 gĩkĩ kĩngĩ gĩtagwo PP2 hau gatagatĩ nĩ wabici ya mwarimũ harĩa tũnyũmba tũrĩa tũthaka hau. Ĩyo ti wabici nĩ cioro cia twana tũhĩ tũirĩtu na kĩa mwarimũ tũhe andũ aitũ. Haha nĩ ndonia mwarimũ mwena ũyũ haha nĩ tũkũmwakĩra kariko kega nĩgetha akarugagĩra tũkarugĩrwo handũ harĩkũ. Nĩ tũrathiĩ wega. Nĩ mũrona mĩcuha ya twana gũcuha harĩa tarĩ twa Nairobi ũrĩa tũracuhaga tene na tũracuha rĩu twa gũkũ Cross Road. Ithe tũtiragĩthiĩ wega. Rĩu twana tũu ndakwĩra ma wona harĩa kehũrĩte ka uniform karĩa kerũ karonekana ta kaima rũraya. Nĩ horo wa maheni kana nĩ horo wa ma? Ithe ti horo wa ma. Rĩu twana karĩragwo nĩ mũthenya wa kũhinga cukuru we mwarimũ we mũciarirwo no ũhoire kana getĩkĩre kũinũka. Tondũ akĩrĩa matumbĩ nĩ karanyua ũcũrũ nĩ kagũrirwo mabuku na ndĩroigire kwanza mweri wa kana ndĩragaya macukuru maya mothe zone 4 njĩkĩre zone A, zone B, zone C, zone D cia Kiambu. Oro zone ndĩrĩaga cukuru ũmwe ngaka swimming pool ya twana. Njoke mweri wa kana ndĩmagũrĩre oro zone ndĩmagũrĩre bathi. Kĩnjĩra kana nĩ kakainũka kwahingwo cukuru kariuga niĩ ndenda gũikara gũkũ kwa Wamatangi tũhe andũ aitũ. Ai tũrĩkanĩre rĩu wĩra ũyũ twarĩkanĩre hana inyuĩ wa Kĩranga tũrĩkie na wĩra twahoyo nĩ Kĩranga aigathiĩ na witũ nĩ barabara namba 2 nĩ barabara namba 3 nĩ barabara. Nake Kĩmani wa Matangi harĩ mĩtaratara yakwa na kũiga maũndũ mũbango-inĩ namba 1 mwena wa Kĩnarĩ na Rari nĩ barabara namba 2 nĩ barabara namba 3 nĩ barabara. Twa mũndũ witũ matawa nĩ ngoka kũmũgwatĩria matawa kiumia gĩkĩ kĩroka
Kĩranga nĩ amũgwetera matũra mau mothe aragweta nginya Kĩraca na kuna kũrĩa kũngĩ nĩ tũgaĩte matawa na to mau nĩ ndĩrarehe mangĩ mweri wa gatatũ na ndehe mangĩ mweri wa gatano. Ĩno Kĩnarĩ ũrĩcomokaga ũguo ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ kana nĩ rũcinĩ kana nĩkũ ũgakora kũhiana mũthenya na matawa maitũ nĩ ma solar. Tene andũ marekĩraga marĩa makũrĩhĩrwo biru nĩgetha mone gwa kũrĩagĩra na niĩ rĩu ndĩrokire na marĩa ma solar. Ũyũ tawa mũthenya ũnyuaga riũa rĩa Ngai, rũcinĩ ũtukũ nĩ ũtheri, hwainĩ thinacara nĩguo wĩgwatagia ndũgwatagio nĩ mũndũ, thinacara rũcinĩ na nuthu nĩguo wĩhoragia ndũhoragio nĩ mũndũ. Rĩu na wanake agũkũ makwa maikare marĩa andũ ũgĩ ndĩroigire muona mũndũ akĩhaica igũrũ wa gĩkĩngĩ kĩu kĩa tawa shukisha chini mũkamũikũrũkia na mahiga tondũ nĩ mũkora tuhama andũ itũ. Tondũ ũcio tawa ndĩrenda mũndũ wa gũthiĩ kũũhutia tigana naguo, wĩna guarantee ya mĩaka 10 gũikara ũguo. Nake mũndũ ũrĩa ndĩraigire ũrĩnyitagwo wĩnaguo tondũ wĩna label ya kaunti ya Kiambu tũrĩtwanaraga moja kwa moja nginya ndige mũndũ athiĩ thĩinĩ tũtikũiyũrwo matawa gũkũ kana tu andũ itũ wa mũthia hei date nĩ mũkũhe date njega ya ndĩrenda ya mũthenya nĩgetha rĩrĩ ndĩrenda ya mũthenya njũke harĩa ya mũthenya ndĩmũrehere rĩrĩ ndĩmũrehere fertilizer na ndĩmũrehere avocado na ndĩmũrehere tũcui na ndehere anake tũkũrũe na tondũ nĩngoka nginya na kamũtu ga atumia o mananiĩ hĩndĩ ĩyo ngakorwo ndũrĩte ta biribiri tondũ onaniĩ ngakorwo twĩ kĩmwe na Kĩranga tũtigũcoka gũka Kĩnarĩ na ndĩmwĩre andũ a Kĩnarĩ niĩ thiũrũrũkaga wodi 60 Kiambu 60 wards na oma ndĩmwĩre wodi ciothe gũtirĩ kũndũ andũ mateteithĩkaga thiaga ngatwarĩra andũ magakuua fertilizer magakuua ona ngĩtũheaga nginya thaa 2 cia ũtukũ ũkona mũndũ nĩ einũkĩria kĩndũ gwake. No maita marĩa tũkĩte Kĩnarĩ rĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ harĩa Kĩraca mahũrire ngari cia andũ aya magĩthũkia maũndũ maingĩ fertilizer ĩkĩinũka gumboot cikĩinũka ndareheire andũ makĩinũka indo ciothe igĩcoka. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ njĩraga haha Red Rock twokire Red Rock ningĩ haha ningĩ gĩcanjama ngucanio rĩu nĩ ndaigua kagondu gakiugĩra mbuna kũrĩa thutha ngorĩga kamũragire kagondu ka mwathani. Ũtikĩrĩ ũhoro rĩu rĩ tũrĩkanĩre nĩ